Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Njokera ngoro eno Unjererie ruo. Theophilus Church Githurai 44 turagwitira kesha nene ya mahoya iria ihaririirio ni Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Utuko wa umuthi no ukorwo ri wa toho mutheri tungiuka wage kwananiria hamwe na ithui, tungiuka wage gutwira, tungiuka wage gututara, tungiuka wage gukorwo ri hamwe na ithui. Nena nacio usiku wa leo Kwa bararia Ngai Andu aria muri akigo kimwe ni ahingiku, no aria thure ni megutoria, aria te ni megutoria, aria muri ni megutoria. ririkana ni gatano ka mweri 23 mweri wa Mugaa wa Keri. Tabeyo tunebi Igosa ikeri tugosa Igosa imwandani wa Peru Mabitengo bina nawe ni ukuheo ritwa ringi rieru na ni ukweroherio hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagata-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagata-inĩ ga cioha ciothe, gatagata-inĩ ga cioha ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twacirega, nĩ twacikana, nĩ twacicina. Hallelujah. Ni Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia bamĩrĩ nĩ twacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya noromo mayande thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni Stage. Daimono ikiendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Bamĩrĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga, nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni Stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Uga ameni. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai
na ngakora amenyereirwo muno nĩ Mwathani, na ngakora ndugĩtwo muno, ũtugi wake ũgakorwo ũrĩ igũrũ rĩakwa, na ngagoca Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũrĩ arathime, mũrĩ aririkane, na mũrĩ ahotanĩre. Twĩranire rũcinĩ wona twetĩkĩrio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na twĩhokerwo nĩ tũgũtũngana. Ũguo hena ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ nĩ atũmenyereire na atindania na ithuĩ na atũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai ũyũ onekana nĩ tondũ wa ũtugi wake. Na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ihinda rĩrĩ twaheo, ihinda rĩrĩ twehokerwo, tũkũgocithia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkwambararia Ngai witũ, tũkũnenehia Jesu kĩgongona gĩtheru, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We nawe watinda atĩa na nĩ ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Niĩ githĩ ndiagĩkũhe ũira wakwa? Kamũira ũnjokerie rĩ, ndũkĩreke twambe tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtanahoya thĩinĩ wa wabici kana thĩinĩ wa studio, twĩna Milka Kariuki, nĩwe mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko. Twĩna ĩno wĩ studio rĩ, nĩ Jethero, no nĩ DJ. Twĩna DJ Kevis, nĩwe producer wa show ĩno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũguo Ngai amarathime na meke wega. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtindanĩrie na ithuĩ kuma rũcinĩ, na rĩu warĩkia gũtũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Watwĩhokera wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũtwendete, watwĩhokera wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũmenyereire, watwĩhokera wĩra ũyũ nĩgetha tũkũgocithie na tũgũteithie. Tũgũkwambararia mũthenya na ũtukũ, tũgũkũnenehia nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Jehova, twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, na ũtwarane hamwe na ithuĩ, ona ũreke wĩra ũyũ ũhũthe mũtũrĩre-inĩ na mũrutĩre-inĩ witũ. Na tondũ wĩ Ngai ũrathimaga andũ ake na ũgitagĩra andũ ake, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatũmenyerera. Watwĩhokera ihinda rĩrĩ nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Watwĩhokera ihinda rĩrĩ nĩgetha tuge wĩ mũtheru Jesu kĩgongona kĩa ma, na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe Ngai witũ, na nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani wa
Mwathani arogocwo nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Reverend Rachel wa Kuria. Ngai amũrathime mũno mũno na Ngai amũtoranĩrie mũno mũno, na thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu o ũndũ ũmwe hamwe na mĩciĩ yanyu. Maũndũ macio matinda makũng'ũrĩkĩtie maige thĩ, ona macio marenda gũkũng'ũrĩkia thaa ici amba ũtige kũng'ũrĩka. Twambe tũigue kiugo kĩa Ngai. Ona macio marenda gũkũrakaria amba ũtige kũrakara, amba ũikare thĩ ũhorere. Twambe tũigue na tũthome kiugo kĩa Ngai, kĩmwe kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio matinda makũgĩtĩire hinya, ona acio matinda makũrakarĩtie wĩra-inĩ, acio makũrakaria na kũu bara ũkĩinũka. Relax, nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai na twarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũheaga thayũ na nĩ gĩkũheaga gĩkeno, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩgũkenia ũtũũro-inĩ waku wothe ona rĩrĩa ũkoima thĩ ĩno ta kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa wanarĩa kĩega nĩ kĩriganagĩra, ona wakua no kĩriganagĩra, no kiugo kĩa Ngai gĩkĩ tũrarĩanĩra ndagĩka ino na ithaa rĩrĩ, ona twakua no gĩgatũũra muoyo. Ũguo kaba kwamũkĩra mũgate wa muoyo gũkĩra mĩgate ĩno ĩngĩ yothe ĩthiraga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ta ndirikaniai tũrathoma ibuku rĩrĩkũ na tũkinyĩte ha na tũthomete atĩa, nĩgetha tũgĩkorwo twĩ kĩongo kĩmwe, tũkorwo twĩ meciria-inĩ mamwe, na wĩ ũkũrakarĩte hũmũka, wĩ ũkũiguĩte ũnogete relax. Bwana asifiwe sana. Wĩ ũkwendaga rĩu kwambĩrĩria inegene amba ũtigane narĩo rĩu rĩa nyũmba. We mũthuri mũtumia amba ũtigane na inegene. Twambe tũthome wone kiugo gĩkĩ gĩkĩeheria inegene kanua-inĩ gaku, wone gĩkĩeheria marakara kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Ona ndũgũkoma ũtũkũyanĩte arĩa kwa warĩ ũtukũ, ona arĩa kwa warĩ mũthenya ndũgũtinda ũtũkũyanĩte. Ũgũikara wĩ mũndũ mũkenu, mũndũ wendete Ngai na mũndũ wa ũrũ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio chapter K verse K, na hihi rĩ nĩ harĩ ũndũ ũthomete thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩrora, nĩ harĩ ũndũ ũteithĩkĩte naguo nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere rĩ tũgakoragwo tũkĩmenya nĩ tũtongoretio nĩ Ngai na nĩ tũrĩithĩtio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũrĩkoragwo na kĩgeranio Friday kĩa maũndũ marĩa tũthomete kiumia kĩu, na ihinda rĩu nĩ rĩgũkinya tũrĩũragia mũndũ kĩũria gĩake wenda ũkoria tũkũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ, no nĩ tũgũgũkinyĩra. Tinda hau wĩhithĩte, ndũkahane andũ arĩa mendaga gũikara na kũrĩa backbencher, kũrĩa thutha wa irathi na kũrĩa ũguo andũ mataroneka, mwarimũ agĩthomithia maikaraga makunguĩte ũũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkahane backbencher macio makoragwo kuo ona kĩrathi gwitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ kama gũiga ũhoro wa andũ kũregwo nĩ gĩkuũ, ndaririkana nĩ harĩ mũtumia ũmwe ũrĩrire mũno akiuga we ndangĩenda kũregwo nĩ gĩkuũ na mĩaka ĩrĩ nayo. Na rĩu ũmenye mũkĩaria na mũndũ ũhoro wa atĩ niĩ ndingĩenda kũregwo nĩ gĩkuũ, ndũngĩmwĩre atĩ rathimwo nĩ Ngai gĩkue. Ũguo nĩ ũmenyerere nginya rũrĩmĩ, ndũkarekererie kĩrathimo gĩkuũ-inĩ kĩu araria ũhoro wakĩo kana ũndũ ũcio mũrarutana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona
mundu gwitwa Waithera akiuga turathomire kiambiriria 1921 uhoro wa kwaga gucoka na thutha. Godchild, we are in Revelation 9:6. Tacoka cokia thi mundu gwitwa DJ uhoro wa mwaki wa Ishua, tung'auru na maruo maria magoka, reference ya Sodom, Genesis 19. Inyuĩ mũrĩ ciana njũgĩ, inyuĩ mũhĩtũkaga mũno na mũtigakohe handũ mũrarora mũkorwo mũracokia tu tondũ nĩ tũrahoire memory. Mwathani arogocwo. Stanley Monye nake nĩ acokio iga tũrathomete Revelation 9 na nĩma nĩguo. Bwana asifiwe sana. Andũ magacaragia gĩkuũ gĩkamarega. Ũhoro ũcio nĩ ũrahinyĩrĩirie andũ arĩa akũrũ twĩ nao, tondũ aingĩ ona arĩa mekũhũra thimũ mekũnjĩra ithuĩ tũhoere gĩkuũ gĩtikanatũrege. Na nĩ mũhũraga thimũ mũkiuga kana tũkeranĩria maũndũ marĩa meho, ngagĩkwĩra rathimwo nĩ Ngai na Ngai akũririkana. Rĩu haha ũmenye ndũngĩrathimithia mũndũ na ũndũ ũcio atĩ wĩkwo toguo wĩrirĩirie. Bwana asifiwe sana. Wahota gwĩkora rĩngĩ hihi ũkĩũraga andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa mũraika wa gatano, ũhoro wa ngigĩ cina hinya wa na tũng'auru. Ajiro wa Njahi, kũrũmwo nĩ tũng'auru, kwĩna nduma na gĩkuũ gĩkũrege. Haha andũ aingĩ maranyitire ũhoro wa kũregwo nĩ gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ test ĩrĩa andũ manyitaga igana othe, na nĩ wega tondũ harĩ ũndũ ũnyitĩte na harĩ ũndũ ũngĩhota gũtarĩria. Rĩu ona wĩna kũu nja no ugage kũguũrĩrio kenda nĩwe yarĩtie ũhoro wa rĩrĩ ũrĩa andũ makageragia gwetha gĩkuũ gĩkamarega. Ĩno kĩu nĩ kiugo kĩgima gĩ thĩinĩ waku. Akĩrĩ guo ũcio nĩ mũgambo mũgima wa Ngai wĩ thĩinĩ waku. Ũguo ndũkae kũhũthia njene ũracokia na ndũkae kwĩira kana kwĩyaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa andũ kũrũmwo nĩ ngigĩ na ngigĩ kũheo hinya no ũhoro ũinainĩtie andũ, na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, githĩ to tũthomaga maandĩko maya nĩkĩ gĩatũma matuĩke ta memerũ harĩ ithuĩ? Ona no harĩ ũnjĩrire mũthuri we ndarĩ aigua ũndũ ta ũcio, na njĩra ndarĩ athoma handũ hau. Ndamwĩra ndũrĩ mũcerere. Ona ithuĩ tũtithomete atĩ ũguo mũno tũkiuge atĩ nĩ tũgĩthomete nĩ tũthiĩte mũno. Nĩ hĩndĩ tũrarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire ũhoro wa ngigĩ. Nĩ mũmakĩtie mũno atĩ ona araire akĩmaka. Na nĩ mũthuri mũnyinyi wa kĩndũ mĩaka 45-48. Tini ndaire ngĩhahũka. Ndaimagine no nũmwo nĩ kĩndũ kĩna hinya umĩte igũrũ na ndikue. Na nĩ ũhoro mũritũ ariũ na arĩa ithe witũ. Na nĩ ũĩ nĩ tũgũcoka tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ twĩ thĩinĩ wakĩo nĩgetha tũhote kũrũmwo nĩ ngigĩ na tũtikue rĩ, twĩna hinya ta wa tũng'aurũ, ngigĩ ciĩna hinya ta wa tũng'aurũ rĩ, nĩ mbara-inĩ ĩrĩkũ twĩ thĩinĩ wayo? Bwana asifiwe sana. Nĩ twanaria na tũkoiga maũndũ maingĩ na tũgataũkwo nĩ maũndũ maingĩ, no nĩ ngwenda ihinda rĩrĩ mũndũ akorwo eyũĩ na emenyete na tũhotete kũrũmia maathani na tũhotete kũrũmia kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kũrũmia kĩna hinya mũno. Ũrũmĩtie kĩndũ ndũngĩtunyĩka. Bwana asifiwe sana. Ũrũmĩtie kĩndũ ndũngĩtunyĩka, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega tondũ nĩ mũkũrũmia mũgambo wa Ngai, nĩ mũkũrũmia kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ naniĩ nĩ ngũrũmia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na nĩ ngũrũmia mũgambo wa Ngai, tondũ kũrũmia rĩ nĩkuo gũtũmaga Stefano ahũrwo na mahiga, tondũ ndetunyũkithio kĩrĩa arũmĩtie.
Bwana asifiwe sana. Na kurumia ni kuo gutumaga aguthu ihiga riri akoiga ndona iguru rihingukite. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Kurumia ri ni kuo gutumaga Johana uyu mwendwa aikio nyungu, na ikio nyungu iratheruka maguta makahora, akahana ice cubes. Ona kaigua tari masaji arekwo kuu maguta-ini thiini. Niguo ngwiraga Mwathani arogocwo tondu ni arumitio ndu ucio, ndarona undu ungimutigithukania kana ruo rungimutigithukania no ndu uria etikitie no ndu uria arumitie. Tarekei turume na mathani ma Ngai 10. Tarekei turume na kiugo kia Ngai, njoke ndimurute Ngai anjitikiria na njihokera kuruma na witikio. Bwana asifiwe sana. Tondu riu twire fo-ini ingi ariu na ari ithe witu, twire fo-ini ingi na reke ndimwire nitumite nathari. Kwa hivyo bado tunasonga na nituthomete, na Ngai nierekete tumenye na tutaukwo uhoro wa wega wake. Tajira atiriri riu na ni ati ungi mwega ungiona we tigo tugi wa Ngai, ni ati ungi mwega ungiona. Riu kiria tukuruta ni uhoro wa kurumia uhoro uyu na kurega naguo. Ithiru na gatari kiria ni gukoragwo na tumihuko twa thuri tukoragwo haha uguo na tufeti tuho twatumia tukoragwo no tukorwo tukombete 100,000 na mwena mutumia arakuonia ari ona 52 na tukamuthuria ko haha uguo getagwo ati kabangue. Ya thuri ni matigire gwikira mbeca thogithi-ini matigatunyo ni mikora na gukubara. Okay, dikioyo urumagia kindu kiria giaku gia thamana uguo no gakihitha. Bwana asifiwe sana. Riu ni njui ni utaukitwo kamenya atiriri Ngai uria twitikitie ni Ngai ne muoyo. Just only that. Na ni ndimwendete Ngai uyu, na ni gutura ndimumburaga na ndimutiithagia. Riu ni turarutwo uhoro wa kurumia, uhoro uyu kurumia na kurega naguo. Bwana asifiwe sana. No muthi andu ni matinda kiriro-ini muno ni undu wa Jeremia ya rucini. Ngai witu ni atuiguirire tha aria tuma nao kiroko, tondu twaririe maundu maritu, na muthuri umwe njira ndige kuhuthia ciugo icio ndiraria ni nditu, na njira ciugo ici tiaritio kundu kuingi. Bwana asifiwe sana. Jeremia iria tuthomire rucini na niyo turathie na mbere nayo. Ithe turaririkana twi Jeremia 18 mahoya-ini ma rucini. Mahoya-ini ma hwaini githe turaririkana twi kuguririo na riu tukinyete chapter 9. Riu ri nigetha Jeremia uyu aikio irima-ini ria mairi ritari mairi na ndanging'atuka ndangiuga gutiri Jehova ni kindu giake ahithite. Bwana asifiwe sana. Ni kindu giake kia goro ahithite. Jeremia kwi Ngai ni kuri agaikio irima ria mai ukurara kuu heho-ini ndangiugukwo. Bwana asifiwe sana. Ndangiugukwo na ndangicenjia. Riri ringi matiatigire kuherithia Jeremia. Ni njiguagira Jeremia tha na tukirikia uhoro wa Jeremia ni ugukorwo thomete maundu maingi muno. Akararohereirio ndungu muthuri mugima wa mundu, ndii kana ni akire na mutumia ni mugutwira ohereirio ndungu uguo utuku mugima na ni hindi ya gathano. Ndukwiricukwo ndirericukwo ni riri ni kugwatiria undu uria witikitie. No ndu ucio wa kunyita na kurumia ni uteithagia mundu. Tareke nguhe thiri imwe ya kugwatiria na kurumia, kugia na revelation yaku we ya Ngai yumanite na kuri Ngai. Tareke teheria githomo kiria guthomithio ni githire
Teheria githomo kirio kuona online kana okuigua. Gutu gwaku kuigue ari kuo mugambo wa Ngai. Maitho maku mone arimo hinya wori uri uhoti. Bwana asifiwe sana. Wona fiu uyu ni Ngai. Uigue fiu ucio ni mugambo wori uri hinya urajariria. Iwe koragwo ari step number 1 ya gukuhotithia kurumia undu uyu. Bwana asifiwe sana. Ikinya ringi ritumaga mundu arumie undu uyu na witikie ni prayers, mahoya. Na ti mahoya mokiriaga na ukinyuaga. Ni ui kindu thigineire ni uri ruo nakio. Kindu uthigineire ni uri ruo nakio. Thogorari to wa kuruta mbeca uguo. Ni kuri na thogora ungi muritu muno. Ufatie kwiruta naguo no ufatie kuruta wa mwili uyu waku. Bwana asifiwe sana. Mwili uyu waku ukawaragiria na ukauhe uhoro. No kautigithukania na indo iria wendete. Ukanyarara mwili uyu. Na niwe uranyarara mwili niki? Ni uri weciria unyararaga mwili niki? Tondu mwili uyu twi naguo tiguo ugathie iguru ni wa guku thi. Ukama weta uyu wa guku ri na wendago maundu ma guku thi ri ndigutura gwikagira maundu mothe mega. Ni gukuima gia kuria, ni gukuima gia kunyua, ni gukuherithia mwili uyu. Ugikinya level-ini yo ri he ikinyo kinyete. Mwathani arogocwo. Ukanyarara mwili uyu. Na ti andu ingi mahota kunyarara mwili. Andu no maturaga icici-ini meroraga ni kwenda mwili na ndiroiga kwirora ni uru. No ni ukwendwo nyarare mwili uyu nigetha uhote kuwonia ni njui mwili wendaga ngaga Ngai. Ni njui mwili wendaga ngoranwo na Jesu Kristo. Ni njui we mwili wendaga ngaga uthamaki wa gutura. Ni ngwinyarara, ni ngukunyarara mwili uyu. Ugitagia mai mahehu to nginya nguhe ikara utanyuite. Ugitagia gakima ga matumbe ndigukuhe mwili sitakupatia ka hivyo. Wambiriria kuherithia mwili na wamenyera kuherithia mwili rikoragwo ari ikinya ringi ria gutobora uthingu-ini no torani-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni aritha. By the way, ni ukwendwo wirute kunyarara mwili uyu. Arutwo ya Jesu Kristo ni tondu wa kunyarara mwili na kurutwo kumena mwili. Matiiguaga thina ni tondu mamenyaga ni mwili uyu uraturwo na tho. Ni mwili uyu uraturwo na ithanwa. Ni mwili uyu urambwo uinamanite. Utigwo guku thi mwene muoyo muoyo. Amen. No ithuĩ twiyendete. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ ũgĩkoraga maũndũ nĩ magarũrũkire. Kinyosi gũtirĩ tofauti ya kinyosi na saloon. Nĩ ũkoraga nginya athuri maikarĩte kũrugũ makĩmotorwo nĩ kwenda mwĩrĩ. Ũkĩhakwo tũguta twega. Na nĩ ũikara thikũ ĩmwe ũkahunyũko na ndũraririkana nĩ ũrarĩ kĩrĩa-inĩ icio. Na no wega gũgĩthiĩ ndirarega gũtirĩ na mbara mũndũ wa Ngai. No rĩrĩ nĩ harĩ kĩndũ kĩrabatara gwakwo kĩa na thĩiniĩ kĩraregwo nĩ mwĩrĩ ũyũ. Waruta mwĩrĩ ũyũ kũrega ũgwaka kĩrĩa kĩ na thĩiniĩ. Mũndũ waku wa na thĩiniĩ nĩwe ũgũtuĩka strong. Na mũndũ wa na thĩiniĩ anatua matua ona angĩonererio rithathi. Bwana asifiwe sana. Oigaga nĩ mwĩrĩ ũyũ ũgũkua nĩ ngona Ngai. Mũndũ wa na thĩiniĩ mũtingĩhota kũmũraga. Na nikio maandĩko moigaga no mahotire kũraga mwĩrĩ no muoyo. Bwana asifiwe sana. Matingĩũkinyĩra kũrĩ ũrĩ.
Uguo nĩ tũrabatarania tũthiĩ makinya kwa makinya, tondũ rĩrĩ nĩ tũthomete, nĩ tũiguĩte, tũtikae kũmenyera, tondũ kũmenyera rĩ, ũngĩmenyera woru ĩno rĩ, ya wahota kũmĩtua ndawa cia diabetes, cia pressure. Bwana asifiwe sana. Ati waga kunyua dosi ino, waga kuingira mahoini ma hwaini ri, tondu ni watuikire addict, ni urario ni mutwe, ni uraibada, ndurona toro. No, ni urutike na thiini na we uroria handu hangi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Na ndukanetikire kwaga kuma na undu mweru. Githomo-ini o giothe ndukanetikire kwaga kuma na undu mweru. Warutwo. Undu uria warutwo itikira ni warutwo. Undu uria waigua itikira ni waigua. Undu uria wamenya itikira ni wamenya. Bwana asifiwe sana. Ni tondu ni ihinda ikinyu tukinye makinya ma kurumia na kwenda. Eni wi kaba utuike addict wo horo wa Ngai gukira maundu mathe. To maundu mathe ni mari thira. No giki kiugo gitie thira. Kwi mutumia mwe guthekirie muno ajira ni tutumite Bible ituike murata wa hakuhi. Ni tutumite Bible ituike murata wa hakuhi tondu ona ndari athoma Bible na ni ari nayo, no riu ni undu wa guthii tugithoma kamaraini kamwe tugicokagira akigwa ndu ucio ni mwega. Bwana asifiwe sana. Na ni ataukitwo akwe na riu ndamigaga haria na ndiathomaga niki. Ajira we ndahithire njira ino ni ndagurite ya fellowship. Riria gwakiraririo kanitha ni guguka fellowship ri, ngikiona atiriri kwa nyina wang'ania twathire ikigirwo kwa neighbor. Ngimenya ni ndikwenda magiuka gwakwa makagira Bible kwa neighbor. Ati mutungatiri onake ndakuite hindi iyo. Kimuria nyina wang'ania wina Bible ya guko makigira kwa neighbor, magithi kuhoya Biblia kwa neighbor. Na neighbor nayo ri yokire ndaruku kaba ejitiririe saa iguru, riu agiconoka kuringana we no ri eyui. Akimenya ni ngugura ndimige haria mutungatiri agigoka ringi etia Bible ngamune, tondu ni thoni muno gwakwa gutari Bible, no ndaramithoma. No cio ni uira, no ndaramenya ni undu wa kugocerwo Ngai, tondu na kumigura ni kiama na akamiiga hau. No we ndaguraga yake ni andu aria makenagia mundu uguo, tondu nini nyendaga gwikenera na agatheka muno. Ndionete tari yakwa, ndonaga ni ya mutungatiri ndagura, alafu kuringana na giti kiria ndina kio kanithari, tondu kaingi gwitu ni guthomerwo tuthomagirwo ri, okaga githoma. Riu ni mutungatiri wakwa ndagoka gwakwa age Bible ti yake na ti ya family yake, no riu itwikite ya family. Bwana asifiwe sana. Nega tumecokaniririe muthuri na ciana. Ati na muthuri na mwera riria ukamenya niki giki waiganirie haha ni ukamenya. Riria ukamenya bata wa giki wagura ni ugakena muno. Akimanyi ndu ndironire mutungatiri aroka akaga gya guthoma twi ngwataniro, kana ringi uri uratongoria ri eldo uri uragitongoria, kana muthuri wa kanitha uri uragitongoria gutiri Biblia, agiuka gutari Biblia, ni thoni nene muno kwa mundu tani gukiaga Biblia. No ti yake ya guthoma, njiri we ndaguraga yake ya guthoma. Na ni wega mutungatiri ngwire horo wa ma tutirathomaga Bible. Bwana asifiwe sana. Kingikorwo ni kiugo tuthomete riu ni tuiguite, ni tumenyete, na ni turiaraicite haria mbere ri he handu twahingicirwo hani, no hatukinyukithirie makinyai tukirwo atiri ni kuri Ngai. Bwana asifiwe sana.
no riri riu refu ria Ngai egututwara ariu na rithe witu niyo ya kurumia na kugwatiria. Bwana asifiwe sana. Na hindi kurumia guku nikuo kwahurirwo musumari gutiguaga ndikane turanyitanira. Kurumia guku na kugwatiria nikuo na waikio ndoi-ini ya maguta kana nyungu-ini ya maguta na mai matheruku gutiraigua niko ngatheirie maundu ma thi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Twirute kurumia na kugwatiria na kwenda na kutua kindu giki ni kindu giaku kia goro muno gia thino na nginya twakinya iguru. Itajira kindu kiraguikaria nginya kaburi. No menye ngimere ya wari ya thaa ici guthirwo utuku. Ne wathi nayo kaburi ndikaririkanu. No giki wathi nakio kaburi ni no ukaririkanu. Kwa sababu mundu ta Elisha mahindi make. Kimundu kiroimo na kugigoka gikuite gigathinekanio ona ndungimenya ni maundu mariku. Mundu ucio agathinekanio akahituka andu aria kiothe akuo akahituka andu othe akuo athuri akuru acucu agoka akaigwo hari Elija. Ne Elisha kana Elija. Bas Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mahindi makahutani uyu akariuka na uyu no mukuo. Tondu ni mwiri wathe wakuite no mundu wana thiini wa mundu wa Ngai ugwitwo Elisha ndwakuite. Bwana asifiwe sana. Na hau mutikahitithanagie reke ndimurute hau tondu kuragio kiuria kia Elisha ukaigwa mundu aroiga ni Elijah ugacokia Elisha handu ha Elijah. Uririkanage Elijah niwe wambatirie mwe Elijah ndathikirwo. Waigwa horo wa Elisha mahindi ma ndukanoige ni Elijah hau ukahitukaga igana kwa igana ukamenyaga ni Elisha niwe wakuire na githi no Elijah ri ni gwitwara etwarire. No horo wa gwitwara matu-ini ni ndirageragia gwiciria horo waguo muthenya ungi ngiciria horo wa Elijah na dorea Elijah na mundu gwitwo Enoch. Ngera Ngai ni thengio tondu we niwe uwi. Bwana asifiwe sana. Uguo hau ha mahindi ukamenyaga ni Elisha hau ndukanagwe. Ni ndamwitikiriria atiriri kiuria kia Elijah ri wacokia Elisha ngamenya ni wageria. Kiuria kia Elisha ri wacokia Elijah ngamenya ni wageria. No giki ndikanaigwe. Bwana asifiwe sana. Edukano igetweriro ni bishop ona ugicokia Elisha kana Elijah ni sawa giki ri umenye ni Elisha. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Uguo ri tareke tucoke thutha hanini thiini wa kuguririo kendai uhoro wa andu ukoromwo ni tung'auru na ngigi kuhewo hinyai twicirie uhoro wa ruri rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ini wega mukaririkana Elisha niwe wakuire. Hau hakiuria kiu karirikanaga muno tona no uthi handu hangi. Bwana asifiwe sana. Uthi urio kiuria ta kiuge nene ni Elijah wirone wagwa niki ndakigwa niki natwirirwo kanitha-ini gwitu ungicokia Elisha kana Elijah no undu umwe. Ndamuriru bu nigetha tuhuthie na tutwirie tondu wamenya handu hana ni Elisha warutire wira muna nduhingikaga ringi. Wamenya handu hana ni Elijah wekirio ndu muna nduhingikaga ringi. Wamenya Elijah niwe wacokaniriirie ahoia bari othe ndungihingika ringi. Bwana asifiwe sana. No ndakuriuge na mundu uracokia Elijah ukamenya ucio ni mundu wa Ngai ni ageretie heno ndwe naguo na ndungimuhera kiria 0 no nginya muhere kindu 10%
out of 100%. Tondu turitwa riria ambiririo na Eli, Elijah, Elisha. Ino Eli ukamuhera 10%. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Eli ogoima ya sha akoiga ja Elijah wakimuhera tomaxi tunini twa mwandĩko. Ndũngĩaga kũheo igĩrĩ cia mwandĩko no tweciria atĩ ũkũmakĩrwo gĩothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩa he kĩũria kĩa Elisha waiga Elijah ũkaherwo 10% out of 90, out of 100%. Tondũ nĩwamenya ndemwa ithatũ ũguo ũkaherwo cia mwandĩko ũcio, ũkaherwo igĩrĩ cia mwandĩko kana na 8 cia karatathi na karamu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 9, reke tũcokere kuma kĩambĩrĩria. Nake mũraika wa gatano akĩgambia coro. Githĩ ndũigua nĩ mũraika wa gatano? Na nĩkĩ agambia? Nĩ coro. Coro ũyũ tandirikania yumĩte ho. Coro ũyũ yumĩte ha? Githĩ tũtithomete thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8 kwambĩrĩria 1? Githĩ tũtimenyete nĩ gũthiĩ nĩ continuation ya Kũguũrĩrio chapter 8? Rĩu nĩ tuoka ũhoro wa mũraika wa kaigana wa gatano. Ndũkae kũriganĩrwo. Akĩgambia coro, ngĩkĩona njata yumĩte igũrũ ĩkagwa thĩ. Nake njata ĩyo akĩnengerwo kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nake akĩhingũra irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, gũgĩkĩambata ndogo ĩkiumaga thĩinĩ wa irima rĩu ta ndogo ya icua inene. Icua rĩgithĩ tiho tũracokire na harĩ ũguo harĩ mũrũ ithe witũ ũgwĩtwo Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Na tũrathoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, tũrathomire kĩambĩrĩria cigana. Na tũraigua nake Ibrahimu rĩ arũgamĩte harĩa matũnganire na Jehova Ngai rĩ eroreire Sodomu na kĩaragana kĩu ũrĩa gĩatariĩ. Nonaga nĩ ndogo nene. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndogo ina ũritũ, mwaki mũnene ta wa icua. Amenyeire kũ ũhoro wa icua Ibrahimu? Githĩ ndũgũkĩona andũ a Ngai nĩ moĩ gwa icua? Bwana asifiwe sana. Na nĩrĩo tũregitĩra tũtikanaingĩre icua-inĩ rĩu rĩa mũthiro. Haya. Narĩo riũa ona rĩera-inĩ gũgĩkĩrwo nduma nĩ ndogo ĩyo ya irima-inĩ. Haya, irima rĩrĩ rĩ haha nĩ ngũgweta hanini. Irima rĩrĩ rĩ rĩroima ndogo rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩo tuoranagia na irima rĩrĩkũ. Na tũramba gũcoka harĩ icua rĩa mwaki. Na tũrathiĩ tũraigua ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu ũrĩa oigire ũhoro wa icua. Aringithanirie mwaki wa Sodom na Gomora na icua rĩu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ĩna irima rĩrĩ nĩrĩo daimono ithinĩkanagio na nĩrĩo rĩtagwo kusimu. Bwana asifiwe sana. Na Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake tondũ nginya na renti ya kusimu ndangĩhota kwĩrĩhĩra. Ũguo ũmbi ũyũ wothe nĩ wa Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmbi ũyũ wothe nĩ wa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Maandĩko makoigana thĩinĩ wa ndogo ĩyo gũkiuma ngigĩ ikĩgũaga thĩ. Nĩũranyita wega. Nacio ikĩheo hinya
o ta uria tunyamu twa guku thi turia twitagwo tung'aurũ twina hinya ici ngigĩ ikĩheyo hinya na ciaheyo hinya ciaheirwo hinya ta wa tunyamu turia twitagwo kang'aurũ. Kang'aurũ getagwo atĩa na gĩthũngũ mwarimu Grace Roman? Kang'aurũ getagwo atĩa na gĩthũngũ ũgĩthomithia ciana rĩ? Today we are going to learn about kang'aurũ. Kang'aurũ is a ugetaga atĩa na gĩthũngũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Haya, nacio igĩathwo nĩ ciathwo na ciathwo rĩ ikĩrwo nacio ikĩrwo itikehie nyeki ya thĩ tondũ itono rĩ irĩaga nyeki ya thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngigĩ rĩ irĩaga nyeki ya thĩ. Ikĩrwo tondũ nĩ mwakinya kũrĩa thĩ, this time round ndirenda mũthiĩ mũkarĩe nyeki kana mwehie nyeki ya thĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nacio ikĩrwo itikehie nyeki ya thĩ kana o kĩndũ o gĩothe kĩruru. Kĩndũ o gĩothe kĩruru rĩ nĩ kĩrĩa kĩhandagwo gĩgakorwo kĩ green. Marigũ, mbembe, waru, nyeni cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Mboco, minji, kana o kĩndũ o gĩothe kĩruru kana mũtĩ ona ũrĩkũ tiga haha nĩ hohoro rĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga ngigĩ nĩ yatumwo kanua no ũririkane nĩ tũkũingĩra nĩgetha tũtaũkwo nĩ mbara-inĩ tũrĩ thĩinĩ wayo. Na angĩkorwo nĩ tumanĩtie nawe na kũguũrĩrio inyanya na tũkarehana nĩ wamenya rĩu twĩ mbara-inĩ. No mbara ici iroka nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mawaganu makwa, nĩ tondũ wa mawĩhia makwa. Ũguo nĩ thĩ iraherithio, nĩ thĩ irahũrwo, nĩ mũndũ ũrahũrwo nĩ tondũ wa kwaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kwaga kũigua na mũgambo na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ kana mũtĩ ona ũrĩkũ tiga kĩ andũ arĩa matarĩ na rũũri rwa Ngai mathithi mao. Ũguo nĩ harĩ na rũũri rwa Ngai na tũingĩrana haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ na rũũri rwa mũndũ. Gĩtũmi kĩa rũũri mathithi-inĩ ma andũ a Ngai tondũ Saitani endaga kũingĩria competition ya kũrehe ũndũ ũhana wa Ngai nĩgetha confuse andũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na haha nĩho andũ mokaga makahĩngĩkĩra. Rũũri rwa Ngai thĩinĩ wa Isiraeli rũtiekĩrirwo thĩinĩ wa mũndũ, rwekĩrirwo mũrango-inĩ wa mũndũ. Na mũrango-inĩ ũyũ rwekĩrirwo gĩkuũ kĩarekererio na ũtorania wa Ngai witũ warekererio. Bwana asifiwe sana. Nĩho rĩingĩrĩro. Na rĩrĩa Jesũ arũgamire akĩambwo mũtharaba igũrũ agĩkua na akĩriũka agĩita thakame yake tĩri-inĩ, thakame yake ĩgĩtukana na tĩri agĩtuĩka nĩwe ũrĩringaringaga mũrango. No ti thakame ĩno ya nyamũ ĩrĩrangagĩra mũrango, we nĩwe ũrĩhingũragĩra mũrango akaingĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo rũũri rũkĩeherio mĩrango-inĩ tondũ wa thakame ĩrĩa yaitĩkire thĩ ya Jesũ Kristo. Rũũri rweherio mĩrango-inĩ harĩ Mũisiraeli
haha rũri rwa andũ arĩa metanĩtio na Ngai nĩ rwa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Waigua rũri ũkamenya nĩ rũri rwa thakame, rũri rwa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ rũri ruo rĩũrĩ hinya, nĩ rũri ruo rĩũrĩ ũhoti. No harĩa Mũisiraeli-inĩ kĩambĩrĩria na no tũgũthoma ũnjĩra maandĩko macio meha, rũri rwekĩragwo rwa thakame ya nyamũ, rwekĩragwo rwa thakame ya ng'ombe, ya ndũĩ, mbũri, ĩgekĩrwo mũrango-inĩ. Ũru ũgoka ũkũhĩtũkĩte tondũ hena rũri, naruo rũri rũrĩa tũgwĩkĩrwo mathithi-inĩ maitũ nĩ rũri rwa mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, rũri rwa mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Tũke tũhĩtũkĩtwo nĩ ũru ũcio wothe nĩgetha tũtoranie. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũtobe tũtige kũingĩra kũgũrĩrio 13 ndikae kũmũtukania mũno, twahota gũte. Haya, rũri rwa Ngai mathithi mao. Bwana asifiwe sana. Rũri rwa thakame ya gatũrũme, rũri rwa ũtugi wa Ngai, rũri rwa Roho Mũtheru. Ũgoka ũhĩtũkĩtwo nĩ mbara ici ciothe, nginya cia kũrũmwo nĩ kang'aurũ, nginya cia kũrũmwo nĩ ngigĩ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Leo ngigĩ mũtikarie nyeki, ngigĩ mũtikarie marigũ, ngigĩ ici mũtikarie mboco na mĩtĩ, kana kamũtĩ gothe karuru ona karĩa keng'ang'ĩtie werũ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikĩheo watho, ikĩheo hinya, na ikĩheo ũhoti. Nowe ndũkũrũmwo nĩ ngigĩ ĩno wakorwo wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũkũrũmwo nĩ ngigĩ ĩno wakorwo thambĩtio na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twathomire ũhoro wa rũri rwa ũthingu thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6 na kũguũrĩrio 7. Ndikana nĩ mũraririkana, mũtigatuĩke andũ a kũriganĩrwo. Mwathani arogocwo. Na nĩ waiguire haha mũraika akĩruta igongona thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8, rĩrĩa oire gacuri agĩkĩra ũbumba na akĩrwĩkĩre ũbumba mũingaingĩ, agĩthiĩ akĩrũgama naguo kĩgongona-inĩ, akĩrwo atukanie na mahoya ma andũ arĩa amũre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nerwo atukanie na mahoya ma andũ arĩa amũre. Ndogo yambĩrĩria kuma gacuri-inĩ kau, akĩmĩkurumanĩria kĩgongona-inĩ, mbara ĩkĩambĩrĩria. Na waraika arĩa matũmagwo mbara, o mũndũ akĩgutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O mũndũ akĩgutha kĩ? Akĩoya coro wake. O mũndũ akoya coro wake agathiĩ kona-inĩ yake ya mbara. O mũndũ akoya coro wake agathiĩ kona-inĩ yake ya mbara. Bwana asifiwe sana. Na rĩu twĩ mũraika wa 5. Ũguo taũkwo rĩrĩa mwaki ũinamanirio kĩgongona-inĩ nĩguo mbara ya thĩ yambĩrĩirie, nĩguo ruo rwambĩrĩirie, nĩguo iherithia rĩambĩrĩirie. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Haya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twathomire ũhoro wa mbarathi thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6. Ndirenda tũrĩrwo nĩ ũndũ ariũ na ithe witũ, tondũ rĩngĩ no twende gũcokera ũndũ ũyũ na twage ihinda, tũkorwo twerekerio ũndũ-inĩ ũngĩ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twathomire ũhoro wa mbarathi, nĩ twathomire ũhoro wa mbarathi nyange, nĩ ithuĩ tũtithomete ũhoro wa mĩgambo ĩyo yothe.
Githĩ tũcithomete ũhoro wa mbarathi icio ciothe? Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke hanini, tucoke na thutha thĩinĩ wa kũgũrĩrwo ithathatũ. Tuthome rĩrĩ nĩgetha ũririkane wega. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja, ningĩ amethũra gatembe ga kana, ngĩigua mũgambo wa kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo kĩrĩa gĩa kana woiga ũka. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ, kwĩ mbarathi theũku, nake ũrĩa ũhaicĩte rĩĩtwa rĩake nĩ Gĩkuũ, na nĩ oimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Oimĩtwo thutha nĩ kĩ? Nĩ kwa ngoma. Nao makĩheo wathani wa gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ, moraganage na rũhiũ, ona ng'aragu, na mũthiro, ona nyamũ iria ndĩani cia gũkũ thĩ. Na nona haha nacio ngigĩ nĩ ciongererwo na ciaheo kĩ? Hinya. Mwathani arogocwo mũno. Haya, tareke tũrathoma ũguo nĩgetha ũririkane kamũra-inĩ ga 9. Ningĩ amethũra gatembe ga gatano, gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona, ngĩona maroho ma andũ arĩa manoragwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai. Akĩona maroho ma andũ arĩa manoragwo nĩ tondũ wa ũhoro wa Ngai. Nake ũyũ mũraika arũgama, erwo gacuri. Gacuri gaka erirwo atukanie na mahoya ma andũ arĩa amũre. Na nĩho ndakwĩraga to gũkorwo mahoya ma Jeremia mehaha gacuri-inĩ gaka, to gũkorwo mahoya ma mũndũ gwĩtwo Isaia mehaha gacuri-inĩ gaka, to gũkorwo mahoya ma mũndũ gwĩtwo Samueli mehaha gacuri-inĩ gaka. Tareke ngũcokerere rĩngĩ kamũra-inĩ kau nĩgetha ũnyite kamũra-inĩ ga 9, kũgũrĩrwo ithathatũ 9. Ningĩ amethũra gatembe ga gatano, gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona, na gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona nĩha? Githĩ ti harĩa mũtungatĩri akĩrũgamaga? Na githĩ tiho mũraika ũyũ wokire anyitĩte gacuri, na no tũgũcokera rĩngĩ nĩgetha ũnyite, gekĩrĩtwo ũbumba ũtukanĩtio na mahoya ma andũ arĩa amũre, ndogo yo no agĩkurumania. Bwana asifiwe sana. Nĩho gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona. Ngĩona kĩ? Reke njigue. Maroho ma andũ arĩa manoragwo, ĩkĩra Stefano hau, nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai, na nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa magwatĩirie. Nĩkĩo ngwĩrire nĩ tũkũmenya ũhoro wa kũgwatĩria, tondũ twĩna ũira rĩu wa ũhoro wa ũrĩa Ngai ekaga. Twĩna ũira wa ũhotani ũrĩa Ngai witũ ahotanaga naguo, nĩ tondũ wa ũira ũrĩa magwatĩirie. Kũgwatĩria ũndũ ũcio na kũũtua waku nĩguo tũmaga ũgũthwo na ihiga na ndũigue, nĩguo tũmaga ũrumwo na ndũigue, nĩguo tũmaga ũnyũrũrio na ndũigue. Kũgwatĩria nĩ tondũ wa ũira ũrĩa andũ aya mekire atĩa? Magwatĩirie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wa ũira ũrĩa magwatĩirie. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra, na ndiũĩ kana hihi nĩ ũraigua ũiganĩire hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, tareke tũthome kamũra-inĩ ga kaigana. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 3 na mũtikanoge. Na thĩinĩ wa ndogo ĩyo gũkiuma ngigĩ ikĩgwa thĩ, nacio ikĩheo hinya o ta ũrĩa tũnyamũ twa gũkũ thĩ tũrĩa twĩtagwo tũng'aurũ twĩna hinya. Amen. Haya, verse 4. Nacio ikĩrwo itikehie nyeki ya thĩ, kana o kĩndũ gĩothe kĩruru, kana mũtĩ ona ũrĩkũ, tiga o andũ arĩa matarĩ na rũũri rwa Ngai mathithi mao. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 5, ikĩheo watho atĩ acio itikamorage, no atĩ manyariragwo mĩeri 5, na ruo rwacio rwatariĩ ta ruo rwa kang'aurũ karathĩte mũndũ. Ithe ndwakĩririkana hau nĩ tũragĩthomete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tũratwarana wega, tondũ rĩrĩa twakinyia verse 7 kana hihi verse 10 11 nĩ twambe tũingĩre thĩinĩ wa
reference-inĩ iria Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie, na nĩgetha tũhote kũnyita, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia mũno. Nĩtwakinya thĩinĩ wa kamũra-inĩ gake ga gatandatũ, na matukũ macio andũ magacaragia gĩkuũ na matikĩone ona atĩa. Haha nĩho andũ a Ngai marathitũkĩire, na rĩu nao andũ arĩa kĩĩgu matendete gũkua rĩ, makoiga hĩ, angĩkorwo gĩkuũ gĩtigakĩoneka reke tũgĩtũre muoyo. Makĩeriragĩria makue, nakĩo gĩkuũ kĩmoragĩre. Nĩtwanyitanĩra, hau nĩho tũrakinyĩte. Makĩeriragĩria gĩkuũ, nakĩo gĩkuũ kĩmoragĩre. Na nĩho tũrageragia gũkwĩra, kana nĩho tũrageragia gũkiuga, kana nĩho tũrageragia gũgĩthoma na kwĩrana niĩ nawe, tondũ nĩ kũrutwo tũrarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũkoyaga mũkwa, ũgĩthiĩ kwĩita, nĩ ũrĩa ũrairwo nĩ ngigĩ ĩrakũruma, ũkaigua ruo, ũkerirĩria gũkua. Mũkwa ũgakwĩra we Miri Kamagĩrĩ, winikire Mĩrĩ Ndirangu, ihinda rĩakwa rĩakwo gĩgakũrĩra. Ta imagine ũgĩteng'eria gĩkuũ. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ona kũrĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩkĩka mĩrĩ-inĩ ĩno, tuonage gĩkuũ gĩgĩũka ta ũrĩa gĩathire Misiri kwa Firaũni gĩgĩkua mũriũ, gĩkĩmenyeka nĩ gĩkuũ gĩoka, nĩkĩo kĩarekererio, nĩkĩonekire ciama-inĩ cia Musa rĩ. Ũririkane gĩkuũ kwarekererio roho wa mũthiro na roho wa gĩkuũ, mũriũ wa Firaũni nĩ akuire, na nĩho Firaũni oire mũriũ ũcio wake agĩthiĩ akĩmũtwara kũrĩ ngai yake ya Ashera yatariĩ ta njaũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, agĩciria nĩ kũriũkia mũriũ, agĩkora yo ndĩrĩ na ũhoti wa kũriũkia. Ũcio aigĩtwo metha-inĩ ya Ashera no ndaigana kũriũka, tondũ nĩ mũriũ wa mũnyariri kĩgongona kĩa Ngai gĩa Isiraeli. No Jesu oka ndaigĩrĩirwo metha-inĩ, mwana wa Jairũ arĩ gĩtanda-inĩ, ũcio ũngĩ arĩ kaburi-inĩ. Ũguo gũtirĩ kũndũ Jesu atarĩ na hinya wa gũtuĩkania nginya gĩkuũ-inĩ. Na nĩkĩo tũrendwo twĩkĩrwo rũri ruoyo ũrĩ hinya ũratuĩkania nginya kaburi-inĩ, ona mũndũ abuthĩte na akanunga na akamũriũkia, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Jesu ũrahotana, Jesu ũratoria gĩkuũ, ĩrĩa daimono nĩ yaremirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gĩkuũ ũkageria gũgwetha gĩgakũragĩra, ũkageria kũnyua chloroquine, nĩ itũire. Ũkageria kũnyua chloroquine cia tene cianyuagwo mũndũ agakũkua koja na agakĩiga. Ndawa ciothe ciarigĩtie na queen na mũgũtindũrĩ ũrani update ũhoro wa Wangũ queen. Nĩ nyenda kũiguaga story ona ũrĩa kũrathiĩ. Queen igakoragwo nĩ njũru mũno, malaria queen, chloroquine, queen, wanyuaga ũgakwaga gũkua koja, tondũ na queen no mũrũrũ. Bwana asifiwe sana. Igakwĩra we ihinda rĩakwa rĩa kũmerio njũragia andũ rĩrathirire, ndawa icio ũrameria. Ndiũ kana nĩmwakorereire hĩndĩ kwĩ ndawa yagũragwo na mĩhehu, nĩmwamĩkorereire yetagwo Shuta, atĩ kana ndawa nene, nyonaga ta yarĩ ndawa cia kũrebia. Inyuĩ andũ a Ngai tareke itwarie hau, atĩ no wathi kũgũra nginya nĩwendagĩrio nuthu nduka-inĩ. Mamu wanyu akwĩria ũnengerwo gakuta, yagũragwo na mĩhehu, nyenderia Shuta kana ndawa nene. Nĩmwakorereire tũndũ tũu. Bwana asifiwe sana. Yetagwo Shuta kana ndawa nene, na yagũragwo na mĩhehu,
na niwe nyuragirwo ikenyurwo kana wagura ingima duka-inĩ kwanyu igatinanio maita mana mumwenyu aka make sure ni ametinia wega na kamututu kau gatigara ri ugaconithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Iyo cuta nĩ tũraga ndawa nene rika nĩ mwakorereire kana nĩ niĩ ndekorire ndĩ bũrũri wakwa ndĩ nyiki rĩngĩ nĩ wĩkoraga wĩ wiki ũgeciragia mwarĩ na andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha yagũragwo na mĩhehu nduka-inĩ cuta kana ndawa nene. Nĩ njũĩ andũ arĩa akĩrĩ hau ũguo nĩ mekũririkana atĩ yarĩ ya mahĩndĩ nĩguo maugaga. Ona ũguo we mĩrĩicie nĩ waririkana kĩndũ ta kĩu. Godsell nĩ aririkana etagwo ndawa nene yatinagio kuota. Nĩ mũndũ ritũ nĩ mwakĩmenya nĩ ĩnji ĩrĩkũ. Bas rĩu wona mũndũ ũroria kĩũria rĩ ũkamenya nĩ ĩnji ĩrĩkũ we ũgakunya mahiga na ũgakira. Bwana asifiwe sana. Wona mũndũ ũraheana rũgano rwayo rĩ ukamenya ithira njĩra nĩ ĩnji ĩrĩkũ. Ene ũyũ nginya amĩonete kara Benedict ũguo nĩguo yahanaga. Rĩu ũkamenya Benedict nĩ wa ĩnji ĩrĩkũ ũgakunya mahiga na ũgakira. Wona Wairimu Nderitu acokia ĩyo nĩ ĩrĩkũ bishop na kwanja ũcokia ũririkana rĩu nĩ mũndũ Nderitu akĩũria rĩ na nĩguo maũndũ maingĩ rĩ ugakunya mahi ukamenya nĩ ĩnji. Bona na rĩu mekwambia kũmĩmenya othe. Ndigũcio na Reverend Rachel nĩ ũhoro wa ndawa ĩyo ta mũriĩ kana nĩ ũhoro wa cuta ndawa nene etagwo ndawa nene yatinanagio ũguo kanyuaga kuota na ndimenya wana twanyua tũrwarĩte kũ. Iyo Peter bas inyuĩ mũtikarie ithuĩ na Peter Kimani iga iyo sijui ũgakira. Praise and worship waithĩra wa Keria nĩ oiga ndĩtũraga no nĩ amĩũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aingĩ matimĩũĩ tondũ kwarĩ arĩ 70s. Nĩ matũtirie ira mĩrĩ ndirango rĩu nĩ twamenya we wĩ ha. Ngai akũrathime no ũrĩkinyia mĩaka ta ĩno. Ayaya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agnes Buruiga nĩ twamĩkorire. Mũrie kana nĩ oĩ cuta ndawa nene. Lois Damayo ũgakunya mahiga ũcio ndamĩkorire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twamũmenya Ngai amũrathime kanitha wa Ngai tũtirĩ na ũru. Nĩ twamenya andũ arĩa matoĩ cuta kana ndewe nene. Teresa Musume nake nĩ amĩconaga. Yere nĩ mũcene wĩ mũkũrũkũ. Ngai kĩongerera mĩaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Aya nĩ arata Ngai na matimakaga. Ona kwĩihũria nĩ meihũragia aya matiũragio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes ciarĩ kuo na kwarĩ maũndũ ta macio. Rĩu ndawa ta ĩyo rĩ ko nĩ ihinda ta rĩrĩ wageria kũmĩmeria ĩ ng'ima rĩ atĩ ĩkũrage rĩ ĩgakua na nĩ mandiendagĩrio ciana Faith Duncan yanyuagĩrwo mĩrimũ yothe. Warĩo nĩ mũtwe mwena ũyũ thiĩ ũgũre ndawa nene. Warĩo nĩ igego thiĩ ũgĩre ndawa nene. Warũmwo nĩ mũgongo thiĩ ũgĩre ndawa nene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakĩona Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ Ngai nĩ oĩ maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo kageragia gĩkuũ gũgĩcaria ũgakĩaga. Rĩu kwĩna mũndũ ekwambĩrĩria lebo ya kofta na ingĩ cietagwo Biliako ukamenya rĩu ĩyo nayo nĩ ĩnji ĩrĩkũ makorerera kĩ. Rĩu Ngai akĩmũrathime.
Nindona kanitha wakwa uri ona andu akurakuru, kanitha wa Ngai uri ona andu akurakuru. Niguo ungiatumirwo wanirire ukigura ndwendagirio. Hallelujah. Na nitumite kundu kuraihu. Nitumite kuraihu, no tumite handu. Uguo noguo tumite handu uhoro-ini uyu wa Ngai. Tugakorwo he handu tukinyite. No riu twi haha hariri gucaria gikuo na ndukione. Niki? Ni tondu wa uremi waku. Ni tondu wa uremi wakwa. Ngai witu ni atuiguirire tha na Ngai witu ni atuhotanire. Bwana asifiwe sana. Ati na matuko macio andu magacaragia gikuo na matikione ona atia. Ona wageria kunyua kafeno, ona wageria kunyua dawa no, ona wageria kunyua icio na ingi na kwari na kaundu kau kano kafeno, dawa no. No, dawa icio nacio igoka igathira. Maundu macio magoka magathenga. Na matuko macio andu magacaragia gikuo na matikione ona atia. Makeriragiria makue na kio gikuo kimoragire. Gikuo kimoragire. Bwana asifiwe sana. Riu tuima no tuokire mo paracetamol. Pana guguo ithiaga uguo ndimenyaga niki gikomonete. Hallelujah. Ketuingire thiini wa kamuraini ka mugwanja. Na uria ngige icio ciahianaga muhianira wacio no ta mbarathi ithagathagirwo ita, na mitwe yacio ikagia na ta thumbi itarie ta dhahabu, na mothiu macio makahana ta mothiu ma andu. Uguo ni ngige mundu ndakwira twi mbara-ini. Uguo ni kindu no ramba kurora uguo gigiuka gukuruma ugetigira, ukeririria gukua waririkana kindu kiu ni gigukuruma na magego makio, na ni waigua muhianire wa ngige iyo. Ni ndireciretie ni ndirendaga mundu anjite ni ekundeithia gucora ngige ino uria ihana. O mundu wanyu akanjira twakinya hau ni no ni ngukimenya uria tugwika. Bwana asifiwe sana. Uguo ndinariganirwo ni ofe urahete Ngai akurathime ni tuguthondeka, tondu ni mundu nake urarutika na akarutika na agakorwo ni ohigiriire maundu-ini maria Ngai amurathimite namo, nigetha wone kiundu kiu kimundu kihana kibarathi kimundu gicungi kiundu gitaraereweka, kiundu kihana thinacara itigiti kuota, ni ta kurakia, ni ta gutarakia, ni ta gutuku ti ta gutuku. Undu ucio ugakorwo wi muritu muno. Wona nikio kiroka gukuruma ukaigua ihi. Kamuraini gakana na maandiko makoiga atiriri, ningi ciari na ngore ta njuiri cia andu anja, namo magego macio mahanaga ta ma muruthi. Ngai witu ni mwihokeku. Magego macio mahanaga ta maki ta ma muruthi. Muruthi no ugutigie na kwanja iraruma na ndarareka ukue, uguo ti kuraga iroraga. Ngai witu ni mwihokeku. No tugucoka thutha hani ke tuthome kamuraini ga kenda. Ona ciari na miringa ya kugitira ngoro ta matandara maigera, naguo mururumo wa mathagu macio no ta mururumo wa ngari cia ita. Ndui ngigi ina mathagu. Ndiui kana ni tuyu horo wa riri, ni tuyu horo wa nyamu ciho ni yora. Ngai witu ni mwihokeku. Robot. Kinyamu giki tareke tugitue ta kirobot. Na robot ndimenyaga ciambiriirie gwakwo bururi uriku, na ndio iri wikinyite ha. Ningi ciari na ngore ta njuiri cia andu anja, namo magego macio mahanaga ta ma muruthi. Haya, ketobe tuthome nginya verse 11 kana 12. Ona ciari na miringa ya kugitira ngoro ta matandara maigera, naguo mururumo wa mathagu macio no ta mururumo wa ngari cia ita.
hau no anyita o ta mbarathi nyingĩ cienyerete irorete mbara-inĩ mũrurumo wacio nĩ ta mbarathi nyingĩ cienyerete irorete mbara-inĩ itarĩ hamwe mbarathi cienyerete gũta 300 mũrurumo ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũnene mũno mũrurumo ũcio nĩ ũkoragwo wĩ na hinya mũno ũguo nĩguo ngigĩ icio itariĩ take tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 Bwana asifiwe sana na ina ithita cia tũng'aurũ ona mbora na thĩinĩ wa ithita ciacio nĩho hinya wacio ũrĩ ituragie andũ mĩeri 5 Bwana asifiwe sana ina mũthamaki ũciathaga na niwe mũraika wa kũrĩa kũriku gũtarĩ gĩturi rĩtwa rĩake na Kĩhibirania nĩ Abadoni ningĩ na Kĩyunani etagwo Apalioni Bwana asifiwe sana kaitũ nĩ mwĩhokeku teke tũthome kamũra-inĩ ga 12 nĩgetha ũnyite haro ya mbere nĩ yathira gũtigaire haro igĩrĩ gũka thutha ũcio hau niho ngwendaga twambe tũnyite Bwana asifiwe sana githĩ tũtiagĩtarĩrio ũhoro wa ngigĩ ũrĩa ihana githĩ ndũigua magego mayo matariĩ ta kĩ githĩ ndũigua rũbora rwa ngigĩ ĩno ciĩ mũtong'oe-inĩ wacio githĩ ndũrona ngigĩ ĩkoragwo ihana gĩthita kĩayo kana mũtong'oe wakĩo mbũri na gũkũ thutha nĩ rĩ kĩmaguta nikĩo gĩkuĩte rũbora rwa kwĩhia andũ mĩeri 5 yakũrũma haha hega gũthecana na gũkũ ũkarigwo nĩ atĩ ũguo kũrathiĩ nĩ haro na haro ĩno yumire kũ Bwana asifiwe sana taririkana harĩa twambĩrĩirie kũguũrĩrio ithano ũthome ũrĩa tũkĩte kũguũrĩrio ithano kũguũrĩrio 6 ngĩkwĩra rĩu kwambĩrĩria kũritũhĩra kũguũrĩrio ithano ĩkĩritũhĩra ithano ĩkĩritũhĩra 6 mũgwanja tũrarigwo nĩ atĩa 8 rĩ rĩu wĩra ũrambia kũgaywo wa mbara wĩra wambia kũgaywo wa mbara rĩu haha kenda ningĩ rĩ nĩ hoka ningĩ ũhoro ũngĩ Bwana asifiwe sana nĩ hoka ningĩ ũhoro ũngĩ mũritũ no nĩ tũrathoma na tũkaerewa nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tũrathoma na tũkanyita nĩ tondũ wa tha cia Ngai Roho wa Ngai ndaratũtiganĩria ũhoro-inĩ ũyũ nĩ waigua haro ya mbere nĩ ndeyabata yathira na araika aya no maroka kwĩhia thĩ Bwana asifiwe sana nĩ ngigĩ ya gwĩtigĩrwo wa mĩrora ũguo ũkamĩtigĩra mũno ĩgakũmakia mũno ũkaigua ũndũ ũcio ndũrawenda na haha nĩho hagatũmaga psychologically ũgakorwo wĩ affected ũkerirĩria gũkua wathiĩ kũrĩa gũkuagĩrwo ũgakora gĩkuũ rĩ gĩtironeka ona wagĩteng'eria nakĩo gĩgakũrĩra gĩgakorwo we ihinda ritũ rĩrathirire Bwana asifiwe sana ariũ na ithe witũ maũndũ maya nĩ monekaga ta mategũkinya nĩ monekaga tarĩ maũndũ matarĩ kuo nĩ thĩ no mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho mũndũ ũĩ nĩ kũrĩ igũrũ na nĩ kũrĩ Ngai maũndũ maya nĩ megũkinya ona to gũkorwo kwĩmera tũtarĩ getha Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa maũndũ maya tũhote kwĩiguithania na Ngai na tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai Mwathani arogocwo mũno ũkageragia kũnyua ndawa icio ndawa nene ndũngĩkua wageria kũnyua malaria queen ndũngĩkua wageria kũnyua icio mũreta ndawa no na kafeno na kofta na biriako ndũngĩkua
ona wageria gukua nginya kunyua nginya iria ciekuo riu ndungikua, ona iria igakorwo kuo hindi iyo ndugakua. Wathie iria-ini kwiikia iria-ini rigakwira ai ona turenda gutahika aria tumeretie ithuĩ, tondu ni mbara irekereirio thi. No ririkane haha, wambe uririkane muno, nikio nyenda guikara ngicokaga na thutha. Mbara ĩno nĩ ndutĩre igongona kĩgongona-inĩ nĩ araika mbara, na makĩrwo kĩrĩa mũtekwĩhia nĩ mahoya ma andũ arĩa athingu, tondũ nĩ mekĩrirwo harĩa gacuri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke tu na thutha hani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tucoke na thutha-inĩ wa kũguũrĩrio inyanya kamũra-inĩ kaigĩrĩ. Ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa aamũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũguo mũraika nĩ igongona arutire rĩa gũka kwĩhia thĩ. Mwathani arogocwo, na rĩgĩtĩkĩrĩka rĩa gũka kũrekereria mbara thĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũthamaki wagithio hinya ũyũ tũretĩĩa naguo, ũnene wagithio hinya ũyũ tũretĩĩa naguo, ona wakorwo wĩna hinya wa gwĩka ũũru ũmũthĩ no ũgakua andũ itũũra, ona waga kũritayo kũrĩre wabici o wĩkaga andũ maũndũ moru, mũthenya wa gĩkuũ ndũgakĩra, no ũgũkua. Mwathani arogocwo, hĩndĩ yaku ya gũkua yakinya no ũgakua. Ona watũra wĩkaga ndũũru no ũtũre ũhatagĩrĩria ndũũru, ndwĩtũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Wakorwo nĩ ũrahanda wega, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona watũra ũtunyanĩte mĩgũnda, ona watũra ũtunyanĩte atumia ene, ona watũra ũtunyanĩte ngari, ona watũra ũtunyanĩte ndũ, no ũkorwo ũgũkinyia matukũ ũkĩonaga maũndũ macio, hĩndĩ ya gũkua yakinya ndũgakĩria ona second, no ũgũkua. Thĩno kwarĩ andũ aingĩ tũĩ, ona manakorwo makĩnyarara Mũgĩkũyũ, Naroko kwarĩ ndimama. Bwana asifiwe sana. Nĩ agĩtũũraga. Nĩ ihinda rĩa kũhanda mbeũ njega. Wanengerwo thamaki ũmenyerere. Tongorio nĩ kiugo kĩa Ngai na wega wa Ngai ũkũigane. Kwarĩ amoi nĩ magĩtũũraga. Bwana asifiwe sana. Kwarĩ arĩa marĩ kuo nĩ magĩtũũraga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Twĩtũũra. Ona niĩ ndiĩtũũra, ũrĩa ciatĩ gũtũũra haha ngũtũkaga. Kũrĩ hĩndĩ ĩrĩ kinya ndĩkore ndaranĩirio na arĩa manakua, ka ngũtũũra. Ona we ũtegũgĩtũũra. No rĩu ndĩ na hinya reke hande ũndũ ũrĩa mwega. Rĩu ndĩ na hinya reke hande kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩrĩcenjia kana kĩrĩgarũrũka, kĩrĩa wĩhĩtagĩra gĩtiĩ thira, to tiwe wakĩũmbĩte, kĩrĩa worotaga gĩtiĩ ninwo, tondũ tiwe wagĩciarĩte, kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ, na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho. Waciara na mwĩrĩ nĩ ũkũgetha na mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ithe to mũrakĩona kwa mũguti no maracakaya. Ona Princess Diana akua rĩ, noga mũtumia arakĩagire gũgĩkua. Bwana asifiwe sana. No gũtũũra thĩ ĩno, gũtirĩ gũtũũra thĩ ĩno. Harĩa wanengerwo nĩ Ngai ũrĩithia, harĩa wanengerwo nĩ Ngai ũtongoria wega. Tiga ũtongoria na ũrimũ, tongoria na ũũgĩ wa Ngai, tondũ ũũgĩ wa Ngai ndũthiraga.
Ungika uru ri ukuhairie hau haku muromo-ini. Weka wega no ukuhairie hau muromo-ini. Oguo gutiri undu utegutungana naguo wega, uru no gutungana na mamone. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes, Grace Romani atwĩra atĩrĩ, Pastor Grace Romani wa kũrĩa Austria, Theophilus Church. David, the heart of God, alikufa pia. Muguti Stephen atwĩra Methuselah lived for 969 years and he is no more. Ithuĩ kwaja tũtiragĩkĩria 77. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtiretigĩra andũ arĩa maroraga na mĩĩrĩ. Tũtiretigĩra andũ arĩa mareharĩrĩria gwĩka ũũru. Tũtiretigĩra andũ arĩa marainamĩrĩra mĩhianano. Tũretigĩra Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũtambagĩrĩria no kaga gũthira? Gũtirĩ. No ũthamaki wa Ngai wambĩrĩria naguo ũtangiuma thĩinĩ waguo ndũthiraga ona wĩ kaburi-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe wagĩire aranjĩ ya mbeca o gũkũ Kenya. Ahutagia noti ya ngiri akambia gwĩthũa tondũ nĩ ciamũmenyerete. Nĩ acitigire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩrĩ nĩ igongona rĩetĩkĩrwo kĩgongona-inĩ. Rĩrĩ nĩ igongona rĩetĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ. Tondũ mũraika ũyũ akĩruta igongona rĩrĩ, Bwana asifiwe sana, arĩrutĩire igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Atĩ nayo tareke tũcoke na thutha hanini tũrĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrwo nyanya kamũra-inĩ gakana. Nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa amũre ĩkĩambata mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Nĩ igongona araruta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ĩkĩambata mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano nake mũraika agĩcoka akĩoya gacuri kau agĩkoiyũria mwaki wa kĩgongona-inĩ akĩũita thĩ igũrũ gũgĩkĩgĩa marurumĩ na mĩgambo na heni ona gĩthingithia gĩa thĩ. Mbara ĩkĩambĩrĩria rĩu. Ũguo ũngĩthoma ũrĩa ndakwĩrire kuma kũgũrĩrwo 5 ũke 6 nĩ ũgũtaũkwo twĩ mbara-inĩ ĩrĩkũ. Ũke rĩu nginya tũkinyĩte 9 na nona nĩ twakinya handũ ha gũcaria gĩkuũ na gĩtireka atĩa, gĩtironeka. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Tũkĩingĩra ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ, reke twambe tũheo rwĩmbo na ndũkoime mĩtambo-inĩ ũkindĩrie hau ũrĩ weterere. DJ amba tũhe rwĩmbo. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi gwai kana moikane Ikorai matu kana moike Utire wano mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu ameithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai
kaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene
nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagatha ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota Mwathani witũ arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe, na nĩ wega nĩ tondũ wa mweke ũcio Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩraha ũnene wake. Nĩ harĩ marĩtwa ma Kĩhibirania monekana Abadoni. Rĩtwa rĩmwe rĩa Kĩhibirania rĩretwo Abadoni, ningĩ na Kĩyunani etagwo Apalioni. Nĩ rĩtwa rĩmwe, Kĩhibirania getwo ũũ, Kĩyunani getwo ũũ. Nĩ tũgũtuĩria maũndũ macio.
Bwana asifiwe sana. Na ndiretĩkia Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ, Roho wa Ngai nĩ egũtũtongoria, na Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ no ũkorwo na kĩũria, na no ũkorwo no ũndũ ũrenda kũmenya. Nĩ ndiretĩkia kũrĩ o maũndũ marĩa Ngai egũtwĩhokera ma gũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ ĩmwe kwa ĩmwe, tũtegwĩtigĩrana, ũtegwĩtigĩra, ũtekũinaina, ũtekũmaka. Maũndũ macio mothe nĩ mekũhinga. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Twĩ mĩhang'o-inĩ ĩyo, na nĩ njũĩ Reverend Lecho nĩ ateng'eranĩtie na maũndũ macio mũno, na Ngai akũrathimage mũno mũno Reverend Lecho, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na ũtungata waku. Twakinyia thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya, na nĩ ndamũthomera kamũraini ndĩrenda ũthiĩ ũgĩciragia ga 12, atĩ nayo mbara ya mbere nĩ yathira, gũtigaire haro igĩrĩ igũka thutha ũcio. Na rĩu ĩno ya mbere tondũ nĩ yathira, ariũ na ithe witũ rĩ, na nĩ ya mbere rĩ, githĩ ti introduction ya mbara? Nĩ ũreyũria ĩyo ĩngĩ ya kerĩ nĩ gũkorwo ĩhũthũ kana nĩ gũkorwo ĩ nditũ? Ya gatatũ nĩ ũreyũria kana rĩu nĩ kumania kana nĩ atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ ibuku rĩa Ngai tũrĩ narĩo, no tũgũthiĩ tũgĩtuĩragia kĩrĩra kĩa Ngai. Na nĩ ngwenda ũthiĩ ũkorwo ũkĩmeditate, ũgĩthoma, ũgĩciria ũhoro wa Abadoni, ũhoro wa Apolioni, ũgĩciria ũhoro wa ũguo twerwo haro ya mbere nĩ yathira, no cio rĩ oima mũraika wa gatano. Haro ici ingĩ igĩrĩ itigarĩte cia mũraika wa gatandatũ marĩ araika igana, ithe to ũrakĩririkana, nacio itariĩ atĩa? Nĩ igũtũhũthĩra kana nĩ igũtũritũhĩra? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndatigana na mehia mothe na mawaganu makwa, ndetĩkĩra kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Honokia na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa athuri aya mahonoka, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai witũ amateithie na amatuge na ũtugi wake, na atũũre amaririkanĩte. Noguo metĩkĩra kũmumbũra gũkũ thĩ, onake agetĩkĩra kũmaimbũra ũthamaki-inĩ wake. Ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndamwathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amũtongoragie, amũrĩithagie na amũrutage maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno ma ũthamaki wa Ngai, nĩgetha tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ amũrathime na amũiguĩrĩre tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, na tuge mohorwo na marathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nawe ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue wĩna hinya wa Ngai, na ũigue wĩna ũtorania wa Ngai, na ũigue wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũikare igũrũ rĩaku. Ndagũtigithũkania na ũũru wothe wikendi ĩno, ndagũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya ndaimono, ndagũtigithũkania na maroho ma mwaki, maroho ma mĩtino, maroho ma kũmomokerwo nĩ nyũmba. Ndoiga we wĩ mũrathime na wĩ mũririkane. Ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgacokeria Ngai Ithe witũ ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Friday. Ngai witũ arotĩĩo na arokumio mũno tondũ nĩwe watũhe ithaa rĩu, nĩwe watũhe ndagĩka icio, twambararie ũnene wake na tuge nĩ Ngai. Mwathani arogocwo.
Wĩ hau na no wende kũruta sadaka yaku, no wende kũruta sacrifice yaku. Paybill number itũ ĩ hau 41981. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahũthagĩra paybill number, na nĩ tũkenaga tondũ ĩkoragwo connected wega na account ya Theophilus Church. No ũkĩhũthĩra paybill number nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno, arĩa makinyĩrĩkaga nĩyo na arĩa mahotaga kũmĩhũthĩra, Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na amũtoranĩrie. Arĩa nao mahũthagĩra namba citũ cia thimũ, nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra namba ciakwa, kũrĩ andũ mahũthagĩra namba cia Reverend Lecho. Namba icio nĩcio cia screen-inĩ, na tũhũthagĩra namba icio 4 kana 5, account number, tukahũthĩra paybill number, tukahũthĩra namba ciakwa 2 na namba ya Reverend Lecho. Namba icio 5 nĩcio tũhũthagĩra sadaka-inĩ itũ, sacrifice-inĩ citũ, na 10% love offering, magongona ma ngatho. Namba yakwa nĩ 0722 470 544. Iyo ĩngĩ nĩ 0720 44 34 64. Iyo ĩngĩ nĩ ya Reverend Lecho 0721 237 982. Ũguo namba icio ciothe cia screen-inĩ, na paybill number nĩ 41981. Nayo ya account nĩ nĩ tũkwandĩkĩrwo nĩ Stephen Muguti kana Josephine Wanjoya, ĩrĩa tũhũthagĩra ya kanitha na no ũkoraga andũ nĩ maramĩhũthĩra na tũgakĩra Ngai nĩ thengio. Project ya Kawangware no ĩthiĩte na mbere, no tũrahang'a na no twetereire itua rĩa Ngai witũ, no twetereire ũhotani wa Ngai witũ, na tũtige gwĩkururia tũtengatengere tondũ nĩ tũthiĩte kahora mũno. Ndiũĩ kana nĩ handũ tũkinyĩte kĩrĩma-inĩ. Ngai amũteithie na amũhingũrĩre njĩra cia mĩthemba yothe, nĩ tondũ maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai. Na nĩ ũĩ Ngai no akũhe indo, no ndagwathie neane. Ngai no age gũkũhe indo akwĩre thiĩ ũhang'e na ũrũgame mwanya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ Ngai ũhũthagia maũndũ. Ĩĩ nĩ Ngai ũtũmaga ũrute, nĩ Ngai ũgwathaga ũrũgame na kĩgongona gĩkĩ ona ti niĩ, ona ti Reverend Lecho. Nĩ Ngai ũgwathaga ũheane indo ciaku, nĩ Ngai ũgwathaga. Ngai angĩgwatha kĩrĩa egũgwatha rĩ, ndũkaigue wĩna thĩna. Agwatha ciringi, agwatha 2, agwatha 10, ndũkaigue wĩna thĩna. Na ndĩretĩkia nĩ tũgũtorania tondũ nĩ mbara yagĩire ho tũterĩgĩrĩire, no mũhotani nĩ ekũhotana. Mwathani arogocwo. Nawe ũngĩtĩkĩra kũingĩra mbara-inĩ, mĩrũwe hamwe na ithuĩ tũnyitĩrĩra na mahoya. Nyitĩrĩra Reverend Lecho na mahoya mũthenya na ũtukũ, nyitĩrĩra na mahoya mũthenya na ũtukũ, tondũ maũru no maingĩ marĩa makoraga andũ arĩa athingu na andũ arĩa mendete Ngai. Rĩngĩ nĩ ũkũhĩtũkĩra mwaki-inĩ, no kona biũ ũyũ nĩ mwaki, no tondũ maandĩko moigĩte ndigacinwo nĩguo rĩ, ngakĩhĩtũkĩra tu. Na Ngai rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ akoragwo akĩmenya nĩ waingĩra mwaki-inĩ. Ũngĩthanganĩria mwaki-inĩ ũyũ nĩ kũhĩa ũhĩaga ũgakua ũgathira, no akoragwo agwetereire mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha ũtorie, nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Ngai nĩ akoragwo akĩmenya nĩ ũkũgera ngurunga-inĩ, na akamenya nĩ waingĩra ngurunga-inĩ, no agwetereire mwena ũrĩa ũngĩ etereire ũtoranie. Ũguo ngurunga-inĩ ici no tũkũgera, mĩaki-inĩ ino no tũkũgera, no tũkumĩra mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ nĩho twetereirwo nĩ ũhotani, na nĩho twetereirwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Njũĩ-inĩ ici no tũkũingĩra thĩinĩ wacio, no tondũ maandĩko moigĩte itigũtũrindania rĩ, ũramakio nĩkĩ? Akĩrĩ maandĩko maya tũgwatĩirie, githĩ tũtiaria ũhoro wa kũgwatĩria na kwenda ũndũ ũyũ. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ nĩ maũndũ mothe marĩa mũtũnyitagĩrĩra namo, mahoya, gũtũririkania mahoya ta macio twaririkanio nĩ Teresa Musume ma thikũ ya 10 rũciũ. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Ũguo roho wa kĩriganĩro ndũrĩ thĩinĩ wanyu, na nĩ wega gwĩtaũkwo na kwĩmenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No tũmwendete na nokĩo tũramũririkanio na mweri 23 tũrĩ na mahoya kũrĩa, tũrĩ na kesha ya mahoya kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44, na ndiretĩkia no tũkanyitanĩra hamwe, na rekei tũthaithe Ngai, rekei tũhoe Ngai, tondũ tũrainĩirwo rwĩmbo nĩ Reverend Lecho aratwĩra gwatiai matawa manyu, tondũ rĩu nduma nĩ ĩgũka. Mwathani arogocwo.
korwo no uthikiririe rwimbo rũu wega no ringithanie na harĩ ũrĩ na ihinda rĩrĩa tũrĩ ũngĩrũinaga mũthenya no ũtukũ ũkiumagara no kĩhũndũka na rũgatuĩka ũteithio ngoro-inĩ yaku. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ inyuĩ mũrutaga sadaka. Mweri ũyũ nĩ wa sadaka, mweri ũyũ nĩ wa magongona. Ngai witũ tondũ nĩ mweri wa ngatho, nĩ mweri wa kenda. Ngai amũrathime na amũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũtikĩrĩ na inyuĩ Sunday rũcinĩ hema-inĩ ya gĩtũngano, mũgakorwo na Reverend Rachel. Niĩ anjĩra njoke nĩ ngoka, no aga kũni invite officially. Ndahota gwakorwo ndĩ handũ no Ngai no mũtugi, maũndũ mothe nĩ matekekaga nĩ Ngai. Na Sunday ũyũ twĩna ngurunga yota tũmũtheru, ndũgĩethe mũrata, ndwĩte mũrata nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda, tondũ ndamwĩrire tũtigũtigithĩria. Na no mũririkane ngĩmwĩra ũguo, mathaa marĩa meho nĩ tũkũgeria gũteng'erania namo, tũtigũtigithĩria kũmwarĩria na kũmwĩra ũhoro wa Ngai na kũhithũria hitho iria hithe mũno, nĩgetha tũkona Ngai na tũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa kuma kahora, gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka. Ũthiĩ tawa ũcio kũmũrĩkĩire, tawa nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũhotani wa Ngai, nĩ ũtugi wa Ngai. God bless you. Bye bye. Tuonane mũthenya ũrĩa Ngai egũtwĩhokera kuonana. Watiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Watiai matawa manyu ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Watiai
wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ. Twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu, mũrĩ na wendo mũnene. Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu, mũrĩ na wendo mũnene. Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Theophilus TV.